muno Bwana Kimani na ndirenda kugeithia mwiroreri wa Kameme Yarahuka na ndakena muno ni gukorwo na opportunity no ya gukatwaranirie turore bururi twari horo wote ti uria wikuo na ciurire mungikorwo mwena cio tugerie gucokia kiria na experience ya twinayo na uria turona bururi uhana thank you muno makirie reke twambiririo na hau arikiriria tondu uteti ni ugikoretwo wikuo wa mithemba itiganite we warora bururi urona uikarite atia ki uteti bururi uyu witu ni hega thina kamwe kagire uteti ni watwikire tungimita atia nona uri oroka kiroko ukoka kuruta wira kinya hwaini tene uteti watwikaga hena koragwo na face ya gwika uteti in fact ungirora watho witu campaign cia gwo ni gwikwo kahinda fulani meditata tu ya mbere ya tukinye githurano-ini bururi uyu witu tuninaga githurano tukanjia uteti wa githurano kiu kingi koguo ri uteti witu ni watwikire kiria gitagwo full time job kuria andu mariaga marokaga kuria mbia marokaga gwetha mbeca maroka muturire wa urugamagirirwo ni uteti na twateti iria turona ona guku grassroots kuri na andu matura-ini wira uria marutaga ni gukira kumenya muteti irathi ha muthi ni muteti uriku wiha ni kikirathi na mbere muteti uriku tungenderie guoya ni uriku uretana handu mucemanio koguo uteti witu ni ukinyete handu gatwika bururi ndo achilu no muthi tuka kiroko gingiri tuka kwaria horo wangi no ndo ni na twina uigirereki wa kumenyithia bururi yes tuka kwaria horo uteti twari horo uteti niki ungirora umemereki uri ukoragwo hana ri merekia waragio horo wa maundu mari andu mararia na kindu kiria ki hakuhi nao ungirora media houses citu umuthi kani news kani maundu mari mathi na mbere we spend a lot of time tukiaria horo uteti ni undu akenya ni makinyire handu kiu nikio makorwo magiciria ona wi wira-ini ungirora andu makiruta wira mahekirwo gikombe gia cai marugame na hau no uteti ni uteti ni onire uria ng'ani araugire ira ana mundu ucio ngadararia ndareciria wega yani ki riu situation icio cikinyete handu haria turi na ungikorwo we muteti at this time kana ni ucaguritwo MCA kana MP kana whatever position all the way to president wira waku ni muritu undu uracemania na andu mena ugi muingi muno uteti tari ndathikiria mwanake we buma nake haha Eston haria ndamunyitira akiaria eyo ni meri utangia kurire na mwanake wa miaka iyo kahinda karariho ukona ati andu makinyete handu kinya anake anini ni magugukirwo ni horo uteti ni mundu uramenya ni ahota kuoya mutongoria na ka analyze na kugacia mundu ucio ri ni aragereire gacira kega he handu arakinyire arogoma I was very impressed by that young man. All right. I can say that for a fact. Riu twakinya hau ri no fatie kuorotwo ni ateti aya magikoragwo muharino wa mbere gwitongoria tondu agenda ciothe cioteti ri cithondekagwo ni ateti nao a Kenya magakirumirira no fatie riu ni gukiorotwo na by the way ni mahitia gukorwo a Kenya makimenya uteti kana makihura uteti acha in fact agikohe kindu gigu tuteithia ta bururi ni kumenya uteti nundu mundu ari kumenya uteti ni wamenya rights ciaku nundu uteti ni utongoria wa bururi ateti ni matuaga kana muguthoma githomo kihana atia kana ni murithia kanitha kana mutirithia kanitha mukarora maburi maria mothe mena thina wajagi uteti-ini waji uteti-ini ri ugakora biashara ni cianjia kugia thina ungirora kuruta haiti kana kuria kugi kwina mbara thina wajirie no uteti uteti wogoma bururi naguo kanjia gwika atia kuogoma koguo ati gukorwo kwina opportunity ya andu anini especially tari uria Gen Z matwikire ni maraingirira uteti ni mariko tutienda mundu ekio tutienda kuthika gacira gaka ukona bururi witu ni wagia hope ati ti aria meho tha ici matingibanga andu uria mabangagwo tene tugacoka tugateithio ni technology tugakorwo ati twina gutuika Kenya internet penetration na andu gukorwo me online niyo nene muno gukira akui maburi maria mangi mothe Africa anikio ngikona bururi wajia kuingirira Kenya meragwo ni gukani makanagiri maburi maria mangi meragwo andu acio tigana inao acio uria makoragwo mahana online opportunity ya gutuika ni twina capacity ya guthoma kaundu ati umuthi ungiuria mundu ing'ani araugire ati ira everybody can find it na kindu giothe kiugitwo ki handu mtandao-ini niratuteithia muno of course rimwe information ni misusagwo nitona uria AI ireka na uria andu marabangana na kuhurana na uteti nayo but gutiri mahiti you'd rather have more information ya uteti than less mahiti maria maneko bururi uyu kuma tene mekagwo ni undu wa andu kwa kumenya
riu umuthi ni kaba tukoragwo na bara ya ati ni njui na ni urageria kuhinyiriria gukorwo ati we urahinyiriria ndiramenya ni urahinyiriria koguo twego gacira kau tugereire ni kega na wira uria muraruta wira uria utwo ni media house na memerekia ni wira wagwo ni guthii na mbere. All right. Yes. Nĩ ngatho mũno mũno ngwĩciria no kwarĩra tũkwaragira rĩu twarĩra harĩa igũrũ twanjie na gear 5 twanjie na gear 5 rĩu rĩ reke twambĩrĩrie na rĩrĩ he kĩũria andũ moranagia nĩ mwarutithanagia wĩra na mũnini wa president wa tene Rigathĩ wa Gachagua na ũgĩcoka at some point ũkĩmweherera na andũ nĩ meyũragia atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩathire na mbere gatagatĩ gaku na Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua? Andũ arĩa mayũragia ũguo rĩ nyendaga andũ tũkĩaria ũhoro ũcio tukawaragia na tugiuga atĩa na njĩra ya warie. Na njĩra ya warie. Na ndĩ ũguo nĩkĩ Gachagua tutinamenyana na Gachagua atuĩka deputy president. Twamenyanie na Gachagua tukĩrũgama iti cia mbunge 2017. Umaga we arũgamaga Mathira ni ndarũgamaga Nyĩrĩ town. Twari andũ a Jubilee ni ndakoretwo ndaruta wĩra na Uhuru de munene wa de party yake ya communication mbere ya nyingire bunge na Gachagua na kina biashara iria arutaga twaingira bunge riu twari atongoria Nyĩrĩ county ri ari mu bunge cause Mathira na Nyĩrĩ minyitanĩte uteti witu twaruta wĩra hamwe twathiaga mĩcemanio hamwe twagicoka twakinya handu twagia njĩra tofauti cioteti tuli bunge rĩu murorete 2022 twathi Tanga twagia kieleweke undu wetagwo Gachagua athi Tanga ni ndathie kieleweke na twarua muno makiria na Gachagua mbere ya tukinya 2022. In fact bara nyingĩ cia Ruiru kinya ici ciarĩ bara cia kunyita na macati Nyĩrĩ ciakorwo gatagatĩ gakwa na Gachagua andũ akwa makirwa na andũ a Gachagua. Andũ a Gachagua nĩ mokire mũcemanio ni arehire jeshi na ithuĩ nĩ tũrũire gĩthurano gĩekwo 2022 na mũmbunge ũrĩa waingĩrire Mathenge mũndũ ũrĩa wamwĩkĩire campaign ĩrĩa nene nigetha njeherio gĩtĩ-inĩ nĩ Gachagua na niwe kinya wahire ritwa ritagwo Kameko warugama harĩa mbere ya ngari yake gũka mũndũ akakahana Kameko no nginya mũkainukie na tũgĩkinuka na Mathenge akĩkĩingĩra ofici twaikara we kĩndũ ta mwaka muthenya ũmwe ndĩ mũciĩ ndahũrĩrwo thimũ nĩ Gachagua na aje nenda tunywe cai na twathiĩ twanyua cai na twarie mũno especially ũndũ ũteti atwekire atwarĩkanĩra rĩu ũteti ũcio nĩ ũrathirire rĩu haha nĩho tũrĩ no nginyagia hau rĩ hatiarĩ na ũndũ personal aca ona rĩu gũtirĩ na ũndũ personal ndiũ nĩkĩ tũmaga andũ mecirie ũteti nĩ personal. All right nĩkĩo ngwendaga kũheana wari ũcio nĩgetha andũ marealize nĩũndũ marona ta tũrarutia wĩra nake tũrahĩtania mamenyikinya mbere ya turute wĩra rĩ nĩtwahĩtanirie twahĩtanirie tũgĩikara thĩ tũgĩcira tũgĩthondeka tũkĩanjia kũruta wĩra nake ngĩthiĩ ngĩtuĩka advisor wake wa siasa ofici-inĩ ya deputy president. Haha impeachment yakwo twarutwo ithuothe timu yake rĩu ndakĩrĩ timu ya immediate team yake contact citu cia kanjũ ciothe cia kanjũ rĩ rĩu Gachagua anjia gũbanga siasa rikana rĩrĩa twarĩ ofici arutaga wĩra ta deputy president ndarĩ mũteti ti siasa ekaga na nĩkĩo andũ aingĩ mamakire mũno kũigua atĩ ndũire ndĩ Jubilee ũndũ ndĩ ofici rĩ uti handũ kĩama gĩakwa gĩkaga atĩa kĩngagĩrĩra rĩu rĩu no mũthĩ ũngĩrora ũngĩthiĩ ũrore ofici cia thirikari andũ arĩa marutaga wĩra ũcio rĩ uti mũndũ mũrage wĩ wa kĩama kĩrĩkũ right ndio nĩ wĩra wa thirikari ũraruta no twauma thirikari-inĩ twanjia gwĩka siasa rĩ rĩu hau nĩho twanjagia kũrani siasa cia kũrenda cigenderera gacĩra karĩkũ inacio ciaku no tondũ Mheshimiwa we wĩ mũteti rĩ yes tutingĩringithania we na kwa mũhiano mũruti wa wĩra ũngĩ o wothe thĩinĩ wa ofici ya deputy president we ũkĩte ũkoya ikinya rĩa kũrutithania na Gachagua wĩra rĩ na nĩ ũĩ siasa is about perception hena perception ya kwenda gwĩciria atĩrĩrĩ nĩ wanyitanĩra na kĩama kĩrĩa arĩ kĩo thĩinĩ wakĩo aca nĩ ũndũ wandĩngĩrire kĩama kĩa UDA gũtirĩ mũndũ wanjĩrĩire njagĩrĩirwo nĩ kũingĩra kĩama kĩa UDA gũtirĩ handũ twacirire atĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kuma kĩama kĩa Jubilee. In fact no ngĩrora membership yakwa all through on a relationship in fact wĩra ũrĩa ndarutaga ndĩ ofici ya Gachagua nĩ kũgeria kũnyihia bara iria ciarĩ ho atagati ga Gachagua na ateti especially a mũrengo witũ nĩ ũndũ twekanĩte thĩ mũrengo ũkiuga mũrengo witũ nĩ mũrengo andũ arĩa mamũhũraga nĩ aingĩra thirikari ũrĩa tugaga
UDA yagire 87%. Na niyo ndathiaga kinya na ngoiga wĩra ũrĩa twagwo nĩ gũkorwo tũkĩruta rĩ, UDA nĩ yakĩgire 87% ya kura cia Kĩrĩma. No 13% rĩ nĩ mareganire nao. 13% ya andũ ta ithuĩ. Rĩu rĩ twathondeka thirikari. Na mũthuri tũngiuga wĩ ofici mũnene wa andũ a Mount Kenya rĩ, harĩ igũrũ biũ rĩ nĩ Gachagua. Ithuĩ tũtiamũcagũrire, tũtarĩ mwena wake. So part of my responsibility was tũkũnyihia mbara ici ate nĩgetha tũhote gũtwara bũrũri witũ na mbere na tũhote gũteithia andũ aitũ a Kĩrĩma. Na hau niho twacokire kinya gũgakinya handũ ũkaigua Gachagua nĩ akinya handũ nĩ auga na twahĩtĩirie Uhuru Muigai wa Kenyatta na tũkwenda tuge kĩ tũhere. Nĩkĩ nũ twageria gũcokanĩrĩria andũ othe ona agĩthondekaga bũrũri no twaciragia ũhoro wa gĩcigo gitũ ya gĩtarũ gitũ ya gatagatĩ. How do we make sure ithuothe twacokanĩrĩra atĩ tutiraruta wĩra na mĩenya and we did what we could. Na nĩ twageririe mũno tũgĩgakinya mĩcemanio mĩingĩ mũno twathondekaga na ateti a mĩena mĩingĩ. Na nĩkĩo woiga ndaingĩrire ta mũteti, that is true. No ndiaingĩrire kũruta wĩra wa kĩama kĩao, ũndũ kĩama kĩao nĩ ndingĩakĩhotire kũruta. No ndiarĩ wakuo. Ndaingĩrire kũruta wĩra wa ũteti wa one national. Kwa iria explain Gachagua no. Ũngĩririkana kabere kau andũ nĩ mahũraga Gachagua mũno mĩarĩrio na maũndũ maingĩ, and wĩra ũrĩa twarutaga ithuĩ nĩ make sure nĩ ara understand, nĩ twamũ package wega, twamũ profile, nĩ twamũ advice nĩ ũndũ ona mũndũ arĩ mũgi atĩa nĩ ũbatara gũkorwo na andũ angĩ marakwĩra gerera mũnene ona ũngĩkarora kũ haha ti hega, haha tũkwenda tũrũnge. Wĩra ũcio nĩguo twarutaga. Yes. Na rĩu ndiraigua hasa nĩ kĩ rĩu gĩatũmire mũhĩngĩcane thutha ũcio? Siasa. Na siasa ciukaga atĩrĩ nĩ twarĩkia nĩ twauma ofici. Ikana ofici ya deputy president ĩkoragwo ofici yothe ya thirikari ĩkoragwo na structure ũkoragwo na mĩtaratara ĩrĩa ĩkoragwo ĩhana na mũndũ aingĩraga agathiĩ na mĩtaratara ĩyo. Na ũngĩtuĩka ndũngĩhota gũthiĩ na mĩtaratara ĩyo nĩ mũndũ nĩ kwehereheraga. Ũteti ndũrĩ mĩtaratara. Tukaraga haha nawe tukabanga rĩu ũmũthĩ rĩ nĩ tũkwenda twanjie kĩama. Iki kĩama twanjie rĩ gĩgũthiĩ na mũlengo hana ũũ na twĩkaga ũũ tukajadiliana. Tũngĩrega kũiguana rĩ nĩ wĩrue nĩ ũteti waku ũreka na nĩ ũteti wakwa ndĩreka. Na hau niho twakinyanirie na Gachagua mweri-inĩ wa February wa mwaka ũyũ. Nĩ twakinya handũ nĩ twanjia gwĩciria rĩu tũgũthiĩ atĩa na mbere. Nĩ tũgũbatara tũgĩe kĩama. Na kĩama gĩkĩ launch actually I was mũthuri ũcio wĩtagwo Hezron no secretary general tũgĩgakinya gũbanga kũrĩkia kĩama kĩu nĩ twarutire wĩra ũcio nake. Twarĩkia gũthondeka kĩama gĩkĩ gĩgwĩtwo DCP rĩ tũtiagĩthondeka kĩama tũgĩtuaga twathondeka kĩama gĩa gũthondeka coalition ya opposition na ya gũteithia andũ a gwitũ. Nĩguo niĩ ndĩ Jubilee. My thoughts were tũgũthondeka kĩama tũcokanĩrĩrie andũ under a movement. Nĩ ũndũ mbere ya ũingĩria andũ kĩama specifically wendaga kwamba kũmarehe rungu rwa cause ĩmwe. Tũkarĩkanĩra cause ĩno nĩkĩ? Cause ĩno twathiĩ gũcenjia thirikari, twathiĩ kuoya ũthamaki wa thirikari. We ũkira njĩra ĩno na nĩ njũkĩre njĩra ĩno. Harĩa twaumanirwo na Gachagua ndaugire o hĩndĩ ĩyo nĩ harĩa gwatuĩkire atĩ Mount Kenya ĩgũkorwo na kĩama kĩrĩkũ kĩmwe. Na akĩ-insist mũndũ ũtarĩ kĩama-inĩ kĩu ndagĩrĩirwo nĩ gũcagũrwo. No mheshimiwa we wathiaga gũthondeka kĩama gĩa DCP nĩkĩ wĩ Jubilee? Ndateithagia ndirikana ndaruta wĩra wa kũrũgama na Gachagua mwaka na nuthu ndĩ advisor wake. Nĩ aingatwo na ũrĩa aingatwo rĩ nĩ ona ndi ndona nanga mũndũ ũyũ ndanaingatwo wega. Nĩ twoima nja. Gachagua nĩ ndanakua. Nĩ kũrutwo ofici ya deputy president. Aikara thĩ gwa niĩ nĩ ngũthiĩ na mbere na gwĩka ũteti. My first proposal to him na it is actually onekora no nyende mũndũ ũngĩkorwo ho a confirm. My first proposal to him was to gether Uhuru. Nĩ atĩkĩrire. Ndũkĩreke gũtwarithia kahora to gether Uhuru nĩkĩ? Kĩama kĩa Jubilee rĩ nĩkĩo gĩtuĩrĩge kĩama gĩa Kĩrĩma. Right? Rĩu nĩ waingatwo nĩ ũndũ wa kũrũĩra maũndũ ma Kĩrĩma. Nĩ ũrakoretwo woiga nĩ wahera he Uhuru. Mũndũ ũrĩa wahũra kĩama kĩa Jubilee bara ĩrĩa nditũ mũno Mount Kenya nĩwe ta Gachagua. Haha wahera rĩ kaĩ ũtangĩthimĩkare thĩ na Uhuru rĩ ũmwĩre rĩu ndaingatirwo kũrĩa ndathire ndenda gũcoka mũciĩ. Njoke mũciĩ twake kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee tũteithie andũ aitũ na tũmenye ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na kũrũĩra gwitũ. Hau akiuga ca kenire kenja ndeithie kĩama nĩ ndeithia twethe kĩama kĩngĩ. Kenjethe kĩama kĩngĩ kĩa Jubilee rĩ ũrĩa nĩ kũrĩ history andũ maugaga kĩama kĩana thana rĩ nĩ koragwo no hinya mũno gũka gũtuĩka no gĩcokanĩrio na andũ rĩngĩ. No ni experience yakwa ta mũteti ĩnjĩrĩte ona kĩakorwo kĩna hinya
ndu twire na structures ungirora PNU urore DP na ki ona ciama iria ingi cigithiaga na kanu somehow ndu wa structures iria ciari hori kiama no githiaga na mbere na gwikate na kwinyitirira so haha twatuika riu ni no ndagiteithia no teti no ndagiteithia na gubanga mibango iria iriho ni twathondeka ni ndaru ndakenja kucemania na andu na to by the way to Hezron ucio wa DCP twacemania na twacemania andu aingi muno ciama nyingi DP ki kona ni kiama kiriko kindu gikatea tugiganira haha gwatuika riu ni ajira ni tathi na kiama kia DCP imwiratie na thina because hatie kindu kiugite tutingiruta wira wi DCP na ni Jubilee oria gutukie kindu kiugite tutingiruta wira DCP na Wiper na DAPK na nda mcemanio twagikoragwo ho tugibanga DAPK na andu makauga ihi mundu ni oke wetha kiama ni wetha nawe uke nakio no nego gituika ti Jubilee aguka nayo kiama kingi no nego turi umurengo umwe undu ithu turi opposition no haha watu kariu ihi kiama kia DCP nigetha kiingire kirimari no nginya kieherie ciama icingi na kioneke ta kiracihura hau niho twanjia kweheranira undu ni ndakiuga atiri nie first umenyera turi ubunge ni Jubilee in fact amikaga fan ngoiga agiko ni mbeca turatara ri ri tumechwe bunge ni twatinagio mbeca cigathi kiama giake kia Jubilee investment yako iri hau ndanarua bara cia Jubilee ndanarira maithori nyundu wa Jubilee ndanathina guku kiamba tukomage na ku nyeki-ini kinya kiroko twetereire ki resort human nyundu wa Jubilee ni hinya muno riu kunjiguithia nyambe nyume Jubilee thie kiama kieru itambite kuona kuria turathi na ngoiga ni ndiri na thina turute wira hamwe no ungikirugama wanje kuga kiama kianyu ni kiuru inyue ingirai kiama giakwa hau niho ni kwanjia kuga aca munene utingituka nundu twaigo ni kuhe andu in fact for the longest time andu matire ma realize kile gitumaga Mount Kenya yumiria andu githurano-ini na tukero ithu nitumagiria andu muno ni kugia na ciama nyingi alright nundu gwitu ngirugama tari ria githurano gia 2022 kwari na andu anga 11 marugama giti kia MP Nyeri town andu cio 11 o mundu ari na kiama giake kana mundu ari independent so what happened muthenya wa githurano o mundu okire na andu ake tugiakorwo na kiama kimwe ri mweka nomination mwarikia na niguo guthiaga tena guku ta ODM giko na ODM nomination niyo ikoragwo iri bara ria nene muno na menye nomination tio final election na nikio onaga turnout ya ODM stronghold igikuruka na thi niki ni mweka nomination andu othe ni maumira ni mwacagura Kimani andu angi othe marugamaga ri riu ni mwahotwo ri inyu ni mweka ndia maumiria we na maituguo na brother ciaku iria cingirokire gugwikiria kura citigoka ni kurakara koguo muthenya wa githurano ri mundu ri wacindire tigiti no we umagira na andu ake na nundu to nginya angiko muri andu igana tuge constitution ina andu 100 utuika MP na no utuike MP na andu 10,000 so andu aria maumagira muthenya ucio wa githurano makorwo mari ani na maumagira niki nundu riu ri gutiri mundu ngirumiria andu so part of my argument was nikenda tuhote guthi na mbere ona tungikenda kuruta one of the biggest arguments ni tukaruta Ruto 2027 tungikenda kuruta Ruto 2027 no nginya tukaumiria andu so we must sustain capacity to ya gwikatea ya kumiria andu tungituka ni twanyihia ciama ciathire ciatuka kiama kimwe what we have done ni ku reduce capacity to ya kumiria andu muthenya wa githurano na hau niho bara yakwa yokire no kuringana na uria bara no ithiete ikonekana terathie kiambatagiria ikiro ri ionekanaga ta undu ucio wa utariria wegimainie na ciama ri it's an ideological difference yes. No rĩngĩ gathi ũguo konekana ta he no ndũ hithĩkaga na nĩ gũtuĩkaga atĩ mheshimiwa na nĩwe gotherie atĩ hihi mworanirwo tondũ no ahanĩte tũrenda gũtuĩka gatekeeper kũrĩa kwa wa Munyoro kana hihi DCP ũgatuĩkaga atĩ we no ũraheana rũtha rwa arĩa mekũingĩra arĩa mekũmuona na arĩa matekũmuona nĩguo gwathiaga thĩna wa argument ĩyo na accusation ĩyo nĩ rĩrĩ nĩ ũndũ rĩu ndirĩ kuo rĩ nĩ marathi riu ni kwegega ndu kwego ni gutwika atiri riria wari kuori kwari kuru muno uti mundu ahotaga kuona munene kuma oima ri andu ni mahotaga gwika atia kuona munene because I've had that argument na andu makoiga gujiega tu ndu ari gatekeeper na toyo na ndu ngimuga ndari nis na ndu ngimuga ni ndonganagia mbeca kihingo-ini arguments iria nyingi ciumite kuma ndoima na hau niho gathina gaitu na ndiwe ka ni mutugo urathondekirwo ni Gachagua ati mundu oima no nginya hure kuri roimire
right ati nundu riu ni ndoima no mende ni ndamwira ndaumire actually my last function nake yari March na yari kanitha gwitu kuria Nyeri tugikunura bishop wa kanitha wa ACK. That was the last time we were with him anywhere. Actually that was the last time we spoke ni na Gachagua. And kweheranira ku so riu ni ndehera ndaugai agaka gacira turagira tikega ndacoka ndanjie kuigwa riu ndeto ta icio ngujiria reheririo hau ni undu ni ara gatekeeper na mundu ambere kunjira uguo ri na muri okay riu ndiake assume ni murakihota gugikinyia kuo undu ndikire ho kihingo-ini na ndagitua mifango iri iriho riu ni kwagira ndu angikora ni ndathukagia mifango iri ndiakiehera you know and if that was a reason then I assume wero rathi na mbere timu-ini yo riu ni mwegega gukira ria ndariho and digenda ku defend position yo nundu mundu ngejira uguo ni Gachagua niwe ungikiuga niwe ndakweherire nundu ni wa gatekeeper. The rumors of why I left will always be there. Me I assure you ndakwehe gitumi giakwa very specific. Nie thina wa gutuika ni tugutindikwo twingirio kiama kimwe hau niho ndehereire na bari ria ngoretwo nayo kuma hindi iyo icokagwo hau gutuika ati taru muthuri ucio arari TV ni muthenya ungi arauga we agikura githurano-ini gia guruma president akura na milioni 7 andu turorania agitara milioni icio 7 ri ni hatara yakwa na andu agitwari na hau matari mwena wake ni hatara ya Kabo ni hatara ya Moses Kuria ni hatara ya Kioni na okay acio kai uramenya ka matika muikeria but you see Kioni already ri ekiama-ini kingi already ni ugite mundu tahakorwo kiama-ini gitu ri ndaikirio kura twi hamwe already ni utugayanitie no koiga no acoka ukaruga moko iga murutairi kwa mubi uyu mubunge wa Mathira iyo ni ngati iyo kau ni gakunia ucio ni mundu muru ndagacagurwo no mundu ucio ri onake na kura mutumia wake na kura family yake ina kura milioni 7 uratara ri ni watara andu acio mwashimwa atareke ngori atiriri yes riu niguo tugeria kuringithania maundu maya meri ni witikitie ati kwa muhiano mwaka wa 2022 gicigo kia Mount Kenya ni giabatie gukorwo na kiama kira tungiuge kira associate na gicigo kia Mount Kenya toguo ragwe tohoro igi Jubilee na 2017 ugu 2022 ka Jubilee athite ku yakiri oho you see andu aria mahurire Jubilee ri makiugaga tutigubatara kwenda niyo andirikanaga interview mwe Gachagua kira ndio kana kire guku kana kire noro akiuga kaundu gakwa akuaga no nginya tukona mundu mwe witu niko gatucoketi na thutha right andu aria mahurire Jubilee mahuraga Jubilee makiugaga mitugo eno ya ukabira ni kwende thire tuthondeke kiama kia andu othe na nikio andu othe matwarirwo ke UDA koguo muthi njiguaga mundu akiuga tukwenda tugie kiama gia gicigo gia gatagati kamurika Jubilee yathire ku Jubilee tie hindi iranjirie itwire ho na in the last parliament ya 2017 interest ya kirima ciarugamirirwo ni Jubilee 2022 Gachagua na timu yake moka moiga Jubilee ti njega ni tuthie UDA aria moigaga ati ni twaregire guthio hiki na ngari itu neo moimire ngari itu magithie ngari yene magitiga makuhura ngari itu maguru magitiga manokithia engine magitiga mamiguithie mutaro makiingira ngari yene magithie nayo hiki makinyo hiki haria mathire barabara makikirũgamio makirwo moimeri makianjia kuga nitwage ni gukorwo na ngari itu na handu ha magire ngari iria mathukirie makihura maguru magitiga maikia kiria mamike service icoke barari marugire aca iyo tutikugira ni twakengi tuthi tugure ngari ingi njeru na hu niho bara ya kweri nundu njauga atiri Jubilee ri ina experience ya miaka mingi alright na Jubilee ri itwire nyitirirwo ni andu akirima itongoretio kinyo muthi ni mundu uria tugaga niwe kingpin wa kirima Uhuru Muigai wa Kenyatta kinyo muthi ndarenda umagite kiu no turarugama tukoiga ni tugubatara twethe kiama gia kirima kingi kiriku Jubilee kiriho na gutiri mundu ere tundangingira Jubilee gutiri mundu wikatitwo Jubilee onaya moimire ri tutitwauga matingicoka na niwe ndahena kile yakwa my first proposal to Gachagua was choka Jubilee because it is a one party that exists. Jubilee hago besha ni thirikari na tutufesha tunini ni besha nyingi fiu. Today Jubilee has 7 million members on record ugithi kwa register of political parties. Parliament it is the third largest party. Ume UDA ODM kama kile kinene kingi ni Jubilee nigetho coke Wiper. No turoiga handu hagiki twina kio ri
na hena andu maratua giki twina kio ti kiega ni twanjie ikingi ngoria twakenja kingi gia gwika atia mundu ndakioyaga kiria nakio gathondeka ndungituika ati nyumba yaku yanjia kura ni kumumurora mumuro gacino gathio gakengi itio thondeke mabati meno. Alright, tondu niguo turekererie horo uyu wigie hihi ngwataniro yaku na Rigathi wa Gachagua ri. Yes. Tondu wari kuo na no akimuteithagiriria na hihi no turirikanie mwambiriirie kurutithania nake ri deputy president 2023 2023 na actually Gachagua ni andu ari kinya kwi Ruto ikara thi na Ruto na tugicira muno uhoro wa utacini urathirire ru twenda uke mheshimiwa utunyitirire ni ndutaga wira wa communications ututeithie gu communicate kuri andu mamenye maundu maria tureka uteithie ofisi ya deputy president uthi na mbere. Alright, 2023 my official contract yajirie November 2023. No are in the circles. I was in the circles from mid 2023. Alright. Yes. Kiuria kiria ngwenda kuria ni atiriri. Yes. Ihinda riu tondu niguo Jubilee yambiriirie yakoretwo yambiriirie ithagathago magoti-ini njukaniro amwe atongoria ni marenda no wendaga kunina Jubilee. Deke mundu Kioni ni erega ria thicire urathirire Kioni ni erega kuga na akiuga o tukiuga haha kiama mundu ria wendaga kunina kiama kiu etagwo Gachagua Kioni is on record. That clip is actually available. Nie jeshiragia thirikari ino yaingira 2022 yaingira September. One of the biggest threats that existed yari kiama kia Jubilee, right? Uru kiama kia Jubilee ona gikorwo ni kia shido itinathie kundu. Kiama kia Jubilee kiraheyagwo akwi milioni 300 per year ni thirikari. So this party was not going anywhere. Na geshiria he handu hashirirwo ni kiama kia UDA na andu magicira makireka neke kiama no nginya tuoe. Today darora in retrospect na darora na maitho ma wetagwo hindsight niwe kuheaga ugi. Darora na hindsight ri darora bara mundu ria wina bara na kiama kia Jubilee umuthi ni Gachagua. Gwendete tuthie haria riria wa ni ndioi no arwaga na kiama kiu ni undu wa riri ni undu ni wira ndarutaga thirikari ni ri guti handu twakinya handu tukani tukura na kiama gia Jubilee. Number 2 ni ndagiririe kwarirania na honge cio igiri cia Jubilee. Kanini ni kazi ni yakwa, not only was he a colleague ni undu wa bunge na ukoro mbunge wa Kieni ni kazi ni yakwa. Kioni ni murata wakwa muno. In fact, I was one of the primary pushers ya kiatukia secretary general wa Jubilee. Twekara thi na gamera andu itu tutigiko tukigania kia matariu tukaria muno, but no ni uraigua hena especially hogeno ya kugeria kwehera kuma Uhuru ri yari na hinya utamenya kana hari uroima, right? A certain capacity yari ho na nini jugaga na tugacokagiria ngatho NDC no tureka rucio ni Kioni watu matumeke ndagiko Kioni ni agwaguire kiama kiu ni guthie kingiathire. Alright, few. Alright, now in retrospect darora umuthi ri bari area Jubilee ira face nene fiu ri ira umahe muthuri wetagwo Gachagua ndu mahe mundu ungi niki ni undu interest area irarwirwo ri ni akirima. Darora headline ndekora ni oiga ha headline ya Nation ri hena conditions Gachagua arahe andu aria mauta wira nao nigetha mundu aingire kirima. Andu aria arahe conditions icio ri Jubilee eho because ri okay Wiper ni agukeheo conditions, DAPK ni akuheo conditions, andu agi ni mekuheo conditions. Ona menya thina uria Jubilee naguo Jubilee kirima thiini already ithe tutingeheo conditions ithe twikuo. Wiper ni kuga roiga ati ni ndenda kuingira kirima akiro mbere ya wingire ri gerera gacira gaka. Eugene akawa ndenda kuingira kirima akiro mbere ya wingire ri gerera gacira gaka. Jubilee ri thiini ithe tutingeheo conditions ni mundu ithe ni twikuo. Owo no kona that is the discomfort eho especially na muthuri wetagwo Gachagua na ithui. Alright, because his base na hinya wake na niaragia niguo uguo muno hinya wake ni kirima kingigayo kana ri hinya wake no wathira no ithuĩ no nginya tukeuragia atiri haya hinya wake ni kirima no ucio niguo hinya witu because we have to differentiate things. Tariu ni twaragia horo wa ni tugucenjia Kimani twikire Ng'ania ni no nginya ngeuria ngigucenjia ri ni guteithika no uyu woka. That is the conversation we must keep having. Alright, Either ni Jubilee twendaga kukorwo nayo. Our president, our leader, our party leader Uhuru Kenyatta kept telling us kiama fata wa kiama ni guteithia andu thaici na in the future. We have to keep ithe twahurwo tukiragwo andu matiriaga rami twengera rami
twekira twathondeka thibitari tweka na tukiragwo no andu aya maroiga twibange again na you forgive me because that was a conversation we used to have. It was on public. Gachagua akaruga makieni akauga guku Gachagua kanini athondekete kilomita 400 no ashikũnjeke atia athi nacio agiko ndari mwena witu wote ti ona development no tu areka tutikwenda. That is not the kind of politics we stand for as Jubilee. Right. And ikiro na tukugia na ngucanio na kiama giki kieru. Yes. Riu nitugikinyite handu na no turakiona ũteti ũrĩa ũragĩthiĩ thengia wa macio mothe marĩa makiumirĩte. Kwĩna rĩtana rĩa gũkorwo na ũrũmwe wa mũng'ethanĩro. Yes. Na kiama kĩa Jubilee nĩ kiugĩte nĩ kĩrarutithania wĩra na ciama ici ingĩ Wiper ona DCP ĩkĩrĩ o hau. Yes. Na ciama ici ingĩ Eugene Wamalwa acio othe. DAPK. Rĩu angĩkorwo ngũrani hana ũguo wa mĩtarĩrie rĩ mũkũrutithania wĩra atĩa na ciama ici ingĩ? Wega wote tire kana in the united opposition. Wega wote ti gutie kindu gitaiguanago. Angikorwo umuthi Raila na Ruto me thirikari ni hamwe, angikorwo Raila ni ngirire thirikari ya Uhuru, guti handu hatangiiguithanio, right? Ithe principle citu ni riri tutikanae kwendia independence ya Kirima, gutuikete independence ati Kirima twacagura mundu nomination ine ya kiama na nomination umenye ndirugamagiriro ni thirikari. Koguo nomination kiama kingenda gwika mathogothani ni gigwika wekona gaciama ingi cigika ati mundu ucio acagura ucio niwe ugathie kuheo giturwa gia gutuika mubunge. Ithe no nginya to sustain independence ya ati andu ballotini muthenya wa githurano nio magacagura nuka matongoria. That is our principle ta Jubilee. Ati ithe tutie twarugama handu tukahura kiama kingi. Ugiririkana kinya election ino ya 2022 twa proposire matha wa kiama kingi atuike niwe kurugama na Raila. Tutia proposire mundu wa Jubilee. Twathire mundu wa NARC. Tukiuga mundu uyu ithuĩ ta Jubilee uyu niwe tugu support. Nitwe kiama tigito, nitwe kiama kiria twire nakio tigito, no twarora ri mutongoria uria tungenda tutongorie ri nawe giturwa gia gutongoria after Uhuru ni matha wa kiama kia NARC. Tutiamudire urage kiama giake. Tutiugire kiama kia NARC tikiega. Ithuĩ twathire na mbere na gutongoria na kurumire na gwaka matha. Uteti ucio ithuĩ twi naguo. Kiama giki kieru kia DCP tugugitikira gikinyia meciria matima kiaraba magakinya aria maito make undu ithuĩ again twina experience yo ya miaka yo mingi. Hopefully ni mari kinya hau, ni mari realize ati ndũgiaka kiama na kunina ciama iria ingĩ. Uraka kiama ni gwetha ithenya riaku, ugetha gap yaku, ukaingira gap iyo ukamiaramia nawe ukarehe kindu on the table. Ndũgiaka kiama na kuga andu othe matari ya kiama giki ni andu oru. Na no nyende gucoka guthondeka point ingi. Urumwe wa opposition ti kumaanisha no nginya twiguithani ithuothe. Na tutigatue andu othe me opposition ni andu ega. Ungikoe mundu muru we opposition tugukwira. Hatie bata wa kugaga ati andu oru me thirikari ni peke yake. Ona opposition no ukorwo we mundu muru. Na ngikorwo meciria maku matiratwarana na democracy kana na katiba. Ni tugukwira na wakorwo we opposition. Undu gutuikaga rimwe wonaga andu marageria kuga tutige kurua opposition ine. Koguo tuthie tuhano twingire thirikari ni twanjie kuruwira kuo. Itika watu thondeke maundu twigukunja tukaingira thirikari twe kindu kimwe. Ndu angiko tutiaigua na twija. No ngirora argument ile mwe andu aria mararua na thirikari thaici mari UDA moimire. Ni ati hena maundu matacirite mbere ya maingire thirikari-ini. We not want to make that mistake. Tutuke ati twaingira turathondeka coalition ya opposition na hena maundu turakena ni mono tutikuga thaici-ini tukaingira tukauga twaingira thirikari-ini. Hau akiro tugathie kurehera bara. Ni turwe thaici. So in essence urenda gu confirm gutire na urumwe mwena wa mũng'ethanĩro. For sure tutire turakinya handu ha gutuika ati it's war then twingiranite yo. But also that is not a bad thing. The no munene wekuo opposition ni ki? I think ni ideologies cia ciama. Ideologies cia ciama na ni ngiuga problem iria iho nene fiu ni kiama giki kieru kia DCP kugeria kuhura ciama iri especially cia Kirima na kuga ati gutiagirwo ni ukona kiama kingi Kirima. Undu no ngirora muthuri ta Munya wa PNU barĩrie nayo nene ri ndio nake ni aherete. Tutige kuga no Jubilee eherete. PNU ni kiama gia tene muno. Barĩrie riho nene wathikiriria muthuri ucio ri ni kuga bana gakagacira gutuika ati kiama no kimwe gia Kirima kauga cira tikega. Wathikiriria matha meriga guthie na guku Kirinyaga function yariho na akiuga yes andu ni mathikiririe ground. No mwarikia guthikiriria ground ri muke kiama gia PLP. No Gachagua ni akoretwo akiaria, at least I can remember one instance aritio horo wigie
na gwetire actually Martha Karua akiuga Martha Karua oke na kiama giake mundu ucio oke na kiama giake toko bara yake basi ni Jubilee ngikoro Jubilee ni undu wake because akikorwo he na kiama already kina miri mingi minene ndakwira already Jubilee ina history na ina kiria ina haria thiete no na haha hakuga Martha no makomata na bara niwe ndiga kumona hamwe so I don't know what is going on na nindakiherire within within that circle ndigiakwiririo kia kirathi na mbere but I think because ona drario horo wa interview ya Sunday thikũ 4-5 thiru and the argument again was the same andu othe nimekwenda maigire kiama kimwe tukorwo na kiama giki gĩa Kĩrĩma now urauga tukorwo na kiama kimwe gĩa Kĩrĩma gĩaku urathondekire riu gĩtarĩ na kinya mũmbunge ũmwe kwina ciama nyingĩ muno cia Kĩrĩma citwire kuo twina PNU twina DP twina already cina andu turarega guthii ciama-inĩ icio ingĩ niki angĩkorwo nĩ kiama kimwe urauga tukorwo na kĩo tutigikare thĩ ciama ici ciothe twambe tucire ni kiama kiriko kimwe tuguthii nakio why does it have to be yours? Alright tondu riu undu uria ukoretwo ukirikana ni ati ni gugakinya ihinda na ndikio ni ihinda ririko wahota gutwira tondu ringi ukiri maundu-ini macio no ukorwo ukimamenya atongoria aya othe manĩrĩire ni makahuranira giturwa kia president Rigathi wa Gachagua Fred Matiang'i Martha Karua Eugene Wamalwa na Kalonzo Musyoka ni magaikara thi na methe njira ya kuiguanira ni njira iriku kuringana nawe urona ibatie ni kuhuthika niguo kuhe mung'ethaniro mundu uria mwega muno ni ndiui very honestly ni undu wa riri ucio ni Gachagua ruiga no wiki ungiruta Ruto na kuiga na milioni 7 ena andu na kuiga mwenyewe tugiuka ndakuruta wira kweheria mundu anengere uthamaki mundu ungi niguo ugire Sunday akiuga ni ndingiruta wira wa burito wa guthiruka guku ngihuraga Ruto tucoke tutuike tugathie gucira njikare thi metha-ini njirwo ihie nengerang'ania guo niguo Gachagua uga ucio ni Kalonzo ego ndaragwagwa ni agwagwite maita maingi muno ni anengeranite ugiturwa gia president maita maingi ndagwitikira gwika atia kugwagwa ringi ucio ni Matiang'i who we are hoping is going to come to our party nake ni ucio ena mitaratara yake na kuria arathi kwina Eugene na kwina andu aria angi ndarora ri the formula ya gufatara andu aya maikare thi first kindu kia mbere ni andu mekunyihia gwihura githuri all of them matai maranyihia kwihura githuri ri tamenya matihota guthondeka urumwe wa kugena candidate umwe undu kwina andu marehura githuri muno ndakaya na example ya Gachagua na Kalonzo already ni moigite o matiragwa na ndu president no umweri the first problem we are going to have is those two people right because if you insist we know as a for sure mwena uria ukoragwo na kure iria nyingi bururi uyu ri ni Kĩrĩma Gachagua ni gwa Kĩrĩma ni giake niwe wina andu no angiko mundu aroka ku negotiate na kiria na kio ri eko akuga niki no ugite ni giake ndo ngine campaign iria ahurite but you see already ni uga aje na milioni 7 so ni assume kura ciothe cia Kĩrĩma ni ciake Kĩrĩma giki twikuo ta Jubilee right twina kura citu no kugo bara ya mbere tukwamba kurwa ri ni milioni 7 ciaku ni cigana na citu ni cigana kana ciaku ni ciothe kana ni citu ciothe ona ntwajia bara handu hatuikare thi ngiruga haha UDA ri kindu kimwe UDA mekire kiari gia bata muno na hau niho matuhotire maikarire thi na guku thutha makinegotiate indo matekwaria hadharani matekwihura githuri Gachagua uga hau niho mahitirie magwo ni kwanirira but you see mundu uria wahitirio ri wiki no Gachagua ni undu andu aria angi othe a Kingi a Wetangula au maundu maria masainire ri ni ma implementire miario imwe tukiaria horo wa uteti-ini ri ndiambaga kwario mbere yambaga guciririrwo mwacirirwo mukarikanira atiri we Gachagua induri wa Mount Kenya tugithio cokanirie kure ici milioni 7 tumenye wina cio fiu tikuga undu wauga nani niguka nani gagukarario kwirwo ati no ngiraiguire ngujiria gigukararia ni wa Kĩrĩma ndaiguire Moses Kuria gigukararia ni wa Kĩrĩma ndaiguire Kabogo gigukararia ni wa Kĩrĩma so riu ukianjia kwihuhura we mwenyewe cirirai haha thutha tige kuigagira maundu mothe metha-ini mwacira mwarikia ri we umira utari na bara miario ino ya gutuika uteti waku no nginya ukorwo wi wa bara ya kuhura andu aria angiri hau ni ha gutuma twage urumwe wa opposition alright na twaga urumwe wa opposition
tutikinya haria twenda gukinya na riu hau niho tuhotagirwo ni undu ungirora ta mundu ta Raila athiaga githurano arikia we agibanga akamenya uria kuingira thirikari-ini uria kuingiria andu ake thirikari-ini magihinya kinya githurano kiu kingi gikinye. You understand? Now ithuĩ twi haha ni kurwa turarwa ni twanjirie kurwa twina miaka iri turaria maundu maria mothe turabanga thirikari iri iriho ikiguaga ona hindi ya Kibaki ri gutiri handu hakinyire magigakinya gutuika ni megucokanira makinyanire gucokanira na guku githurano gikwirira ngameri 6 mundu athiaga njira ciake no gutiri mundu warwaga na uria ungi agitaga ari angi ciugo twi opposition ithuĩ ta Jubilee mundu gutindaga akirugama akiuga giki kiama ni red ni wheelbarrow ya red ndwetire mbere tugitwe twetirwo uguo riu ni kire gituthekagia ni ati andu aria matwita uguo ri mai na wheelbarrow ya yellow marugamite makiuga ihi uyu ni wheelbarrow ya red tukariugo okay inyu mwegirie na ya yellow then twamukararirie ithuĩ ni hatwacokie tugituika na ithuĩ twatuika wheelbarrow so rumi ario teo ri ni uratuma andu marakare ukona andu matuika ai tutingitwarana na mundu uyu tutirikie rugendo ruru riu tondu ni maundu no maragithii uguo makinyitite thinga na riu kwa muhiano reke ndumire miario iraririo ni former vice president Kalonzo Musyoka muthenya wa ira giikaro arari nakio na andiki a mohoro kuria Karen na araugire ati wa mbere kwina NDC muthenya wa rucio ya Jubilee na ya PLP na arauga ndagoka NDC ya Jubilee no ni arakonfirmire ni agathie NDC ya PLP gitumi kiria araugire ndagathie NDC ya Jubilee arakinyitithanirie na kaundu kaumirire igoti-ini na riu mundu ni akwenda gugiciria atiriri kana hihi gukiuria atiriri kana hena kaundu keho kahithikite kegemainie na ngurania hihi Kalonzo Musyoka na kiama kia Jubilee angikorwo ni agugithie PLP kiria NDC ya PLP na ndagika igire uguo niguo twambe tuikirie ndaiguire na in fact ni explain wega muno na riu garia America guka NDC ya Jubilee ri ni kwagire cira andu aria mahuraga NDC yo maugire NDC yo irari na strangers andu matari ya kiama kia Jubilee na arauga riu ri nigetha tutikanae gutuika ni tugathie gutwara bare ingi kiama-ini kia NDC ri kia Jubilee ri tukureka Jubilee eke NDC yao marikia ri twamenya uria kuhana ri tuthi na mbere na kuruta wira na tugacokia ngatho ndu bara citu ni unlike PLP ndi na bara na mundu no ithuĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ twakorirwo twarikia bara koguo mundu wagucirio bara-inĩ onake no etigire riu kauga ihi ambai murikie mwarikia ni tukumenya tukurutithania wira naguo so it was not a bad na ndigwiciria araugire uguo na uru ungi ndu tukirio hamwe na no turari na Kalonzo especially na mutongoria witu wa kiama Uhuru matuire mari arata miaka mingi ndigwiciria ni gukugie uthwa alright ni ngwendete utherie hau uguo niguo tukeigue utauku wa maundu uria makihana ndenda twambe tuikirie ro hanini murori wa Kameme TV no tutanaikiria reke nyambe nguririkania horo wigie mugithi tukuhaririirie ta session ya Kameme FM na Kameme TV na mugithi uyu ni ugagikorwo wina mwago munene muno no gakorwo kuria mwena wa Meru nikigwa gikihihwo murio Jumamothi ino ya tariki 27 kigwa kuhihwo murio Outdoor Arena kuria Club BVB kaunti-ini ya Meru ni ugoka ucemanie na pilot mwenyewe First Officer Jeff Joroge wake gwa kuhihwo murio mari na DJ Kariz 254 mugithi uyu no ugagukinyira live kuhetukira Kameme FM na Kameme TV twambe tuikirie ro hanini ni turacokereria tuli ona mweshimi wa Ngojiru wa Mbogo guku ni tuguka kwariria ciĩgiĩ riu NDC na maundu mangi maria marakihutio teti wa bururi ndũgathikora Urerorera Kameme TV. Hihi tokorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya matukaini na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili.
This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Samir say, man was made to serve Jah. Let's go, Luci! Drop it. And together we live for this concert will be held at the ASK The Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your ticket sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa get itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night. Alo, Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujing, Mr. Sababisha bana, kijana wa mamake, siko solo, ceremony master, bonga nao. Check, ba! MC Ghetto Child, but like 90s dance allows you. Ivan Michel Francis, INF for short was it? The ceremony master, MC Ghetto Child, plus DJ Just 254, aka the musical judge. So if you wanna catch a groove, wanna feel the siren vibe. Those are time at a bed, you can go red. Cause you're going to buy a tonama, no tea. MC Ghetto Child sapana, jembe teshi mtu wangu. Tugu dawa zapo K24, Kameme TV 2 channel. Kila saa to, Juma, pale hivyo K24 TV na Kameme TV. Kuanzia oya, saa 5 hadi saa 7. Two good hours of non-stop this and that. Local content mtu wangu, international content. My interviews am artists, local and international artists. Them also audio. Tumesema jo musical judge. Nĩ twacokereria mwĩroreri wa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Arahũka Kĩratha rũcinĩ rũrũ, na nĩ tũtĩkĩte gũkorwo twĩna Mheshimiwa Ngũnjiri wa Mbogo. Rĩtwa Ngũnjiri Mheshimiwa njiguaga nĩ rĩa andũ a Nyĩrĩ, no niĩ ndĩ wa Naikuru na njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Ũngĩetherera ahota gũkora warĩ ndahota gũkora ndarĩ wa kũrĩa Nyĩrĩ. Ũndũ Ngũnjiri tiri andũ aingĩ, tiri andũ aingĩ, koguo we na Kĩmani ũrĩa ũngĩ mũngĩetherera rĩ mwakorwo mwacokotetu nĩ tũrĩthiĩ kĩhumo-inĩ kĩa ndeto ĩyo, tũrĩa mbũri tumenye ũhoro ũcio, nĩ tũrĩmenya. Rĩu nĩguo tũthiĩ ũguo tũhote kũhutia tũmaũndũ tũngĩ twĩrĩ tũtatũ ũguo. Rũciũ kwĩna mũcemanio wa NDC na nĩ tũkĩũgwetete haha maita maigana ũna. No rĩu rĩngĩ no ambe tondũ ũkĩrĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, maũndũ mahana atĩa, mĩbango ĩhana atĩa, na nĩtũronete kwĩna mũcemanio ũrahanĩkĩte kũrĩa mũkawa-inĩ ũmwe, na nĩ ndakuonire mũkĩaria na Mheshimiwa Fred Matiang'i na atongoria angĩ makĩrĩ hau, Jeremiah Kioni SG. Nĩ maũndũ marĩkũ hihi tũratanya rũciũ? First, mĩbango yothe nĩ mĩega na nĩ njũĩ SG nĩ akoretwo akĩra andũ mũno umenye kĩama gitũ gĩkoragwo na andũ milioni 7 ũrĩa ngũgwetete, koguo tũtingĩhota gũcemania tũrĩ andũ othe. Kĩrĩa kĩama kĩgeretie gwĩka nĩ kũ-make sure kwĩna representation njega ya kuma bũrũri mũgima. Nĩ ũndũ ithuĩ tũtituaga tũrĩ kĩama, ithuĩ tũtirĩ kĩama kĩa gĩcigo, tũrĩ kĩama kĩa bũrũri mũgima. So representation andũ arĩa magoka rũciũ magakorwo makiuma kũndũ guothe. Mĩbango yothe nĩ mĩega, nĩ njũĩ kinya ona rĩu thaa ici kũrĩ na andũ me on site manjiria ngoio kũ-make sure indo iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ci on site nĩ irathiĩ na mbere. Na mũno rũciũ niĩ ndingĩra andũ arĩa metereire gũkamenya kũrĩa kũrathiĩ na mbere. Kĩndũ kĩa mbere njũĩ gĩgakorwo gĩkiuma kuma mũcemanio wa rũciũ nĩ andũ kwamba kũmenyithio kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ oho. He kahinda karakinyĩte Bwana Kĩmani andũ makanjia kuga kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩakuire.
na andu makauga maundu maingi muno na nikio kinya haha andu magithondeka ciama maingi marugaga guti kiama gia Kirima kana guti kiama kirugamagira interest cia Kirima. So one of the things to explain ati kiama kia Jubilee guti kundu githiete. Number 2, hari na confusion yo tongoria wa kiama kia Jubilee kaida kariho kwani na party leaders kwenda ndumetaga party leaders kwenda secretary general tofauti riu kiama kia Jubilee gakorwo gikiheana murugamo uria wiho halisi ati umuthi kiama kia Jubilee mutongoria wa kiama kia Jubilee ni ngania secretary general wa kiama kia Jubilee ni ngania nigetha na ti bara just clarity andu mamenye riu kiama kihana u na kirorete na gitongoretio ni andu aya. The third thing I expect that will be happening ni miario ya turorete ku na tutana kinya hau haturorete kuri. Yes. Gatagate ka andu milioni 7 aria wagweta ni hamwe na mbunge 26 aria makoragwo ku na hihi ihinda ria kinyite makeyahura acio no maratarwo ni amemba na ni metitwo yesterday ira na ti kuraihu ira na twaribire kwari na mheshimiwa wetagwo Kwenya na bai na ciuria cia muthemba ucio riu kwagire hahu fulani ndu akafara kau kana andu manarwari mambaga gwitira kindu kia mbere ni hinya muno tukirutwo wi member wa kiama right no rutwo official wa kiama no kurutwo member wa kiama ndungirutwo mundu wothe wi bunge tha ici wigitwe na kiama kia Jubilee. By the way agima kiama kia Jubilee ni ategite by law agima kiama kia Jubilee umuthi gite ni gia thi no acokire ringi bara koguo andu aria othe twari uhoro acio atu hakuhi 30 senators MPs MCAs utire mundu ngima kiama kia Jubilee tha ici no ateire gite giake. So first and foremost ni wega kuheana clarity yo andu acio othe ni members a Jubilee. Number 2, ira SG ai na gikaro na mundu wothe wi gite-ini tha ici urenda gugakorwo ni aroka NDC rucio mundu ngikona guoya fulani SG na ugite ni ngora office twikare thi tucire ujurie nikicurire ungikorwo kenda gujuria mbere ya gikaro gia Friday nigetha gutiakona mundu gakorwo na guoya agiuka mucemanio. So ira ni acemanirie na andu aria maronekire na ni no muthi mundu ngikorwo wi mubunge wi giti-ini kia bunge mucagure kana MCA kana ona senator kana ki wa kiama kia Jubilee ngikorwo ndari sure position ya haria ari na kiama kionini akoretwo akiuga mundu amukore office kana mwethe maikare thi amutaririe niki kirathi na mbere nigetha ndakaigua rinja yohoro because when all is said and done andu aria macaguritwo ri tukiaria uhoro wa Jubilee ukorwo the third parliamentary party size in terms of size irauma that parliamentary party in terms of no adasho mebunge adasho 26 abunge na gaya senators area so because we are close to 30 lakini tukaona china na whip mheshimiwa Mwenje so gutire handu mundu agione kwa akiugua teheretio gutire mundu kweherio kiama-ini kia Jubilee as a member of the party kiria gigwikwo ni reorganization leadership na tutigitongoria ithuothe. So we are going to have a limited number of leaders to avoid confusion na mutongoria witu kinyo muthi no Uhuru Kenyatta aya mari mwena wa ureganire ke huthire kiugo kiu ri sibling rivalry yari bara cia mucii ciale cia mucii. Yes, but at some point ni tubatie gukorwo ringi tukionete kana bara ni cia kininirwo ke mucii tiga riu magoti-ini riu tutenagirira cikaro citu na gukunja ithu cikaro citu ni citu ni undu bara itu ni ithu ona tungikahura mundu turaga mundu gicokagia na mucii anikio ndoiga SG kumaira akoretwo akigia cikaro na mundu wothe ureigua ena guoya wa mucemanio wa rucio nigetha magacira magataraniria na that is something that he's doing in his capacity as SG. So but abunge acio ri matangikorwo hihi murugamo ni ucenjetie na tutikeiguite na of course ko ni gucenjetie ni tungiri na uhoro ucio ri ni makoretwo makirutithania wira na thirikari. So uratanya maundu makorwo mahana ati angikorwo ringi ni magugicoka magicoke mucii. First and foremost ni guti handu kiama kia Jubilee kiugire mubunge ni mubunge ari gucagura kwa national representative wa National Assembly. National Assembly ni thirikari ndio ni kitumaga tuge na confusion. National Assembly ni thirikari. National Assembly means we mubunge taru ria ndari bunge ri ndingiendire bara ndathiaga gwi CS wa bara no bunge o mheshimiwa ri newe koragwo ke gatiba ina majority mwena wa majority na mwena wa minority mwena wa minority ni aria mathuritwo na opposition aria mataingiri aria matari mwena wa kiama kiria giathondekire thirikari
Right. Yes. Na riu ucio ni urutini wa wira wa bunge. Yes. No tuoka guku nja kwina siasa iria cionanagia mundu nginya murugamo wake. Na ringi ni makionekanite atongoria makonekana magitetera nginya president na maundu mangĩ ta macio guo. Tugwikora handu hati mung'ethaniro ndiremenya kana wi thirikari-ini. Ithuĩ tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ rĩ twa campaignagira ũ atuĩke president Raila Odinga. Raila Odinga ũmũthĩ mwena eko tũraria ũhoro wĩgiĩ atongoria a Jubilee mwena wa thirikari. Ndauga nĩ ũndũ wa rĩrĩ ririkana Azimio na haha niho confusion ya ũteti witũ ĩkoragwo na nĩkĩo kĩũria kĩu kĩritũhaga ũndũ ta rĩu niĩ mũndũ angĩnjũria presidential candidate waku arĩ ũ nĩmwĩraga Raila Odinga. Raila Odinga ũmũthĩ thirikari-inĩ Bandi na Junet na andũ arĩa angĩ tuothe twekaga nao campaign mũthĩ rĩngĩenda kĩndũ kĩa Ministry of Energy gũthiĩ kuona Bandi na twarĩ nake opposition niwe minister wa CA niwe CS wa energy mũthĩ thirikari-inĩ ya Ruto. And that is where the confusion is. Mũthenya ũngĩ nĩtuonire Uhuru Kenyatta makĩhũra raundi na Ruto kũrĩa State House magĩthekaga. We have to accept na nĩkĩo njugire ũteti witũ no nginya ũgakinyaga handũ ũkamba ũgathira ũyũ wa bara kinya gĩthurano kĩu kĩngĩ na mũndũ ũrĩa niĩ ngoragwo hete gĩtĩo nĩ kumenya gwĩka mathabu make ũguo nĩ njugire nĩ Raila. Raila gĩthurano gĩathira rĩ ahotwo anjĩge gwĩbanga nĩkĩ nĩ ũndũ ũrathiĩ gwetha ũthamaki ũteithia andũ aku, right? Na niĩ nĩ ngoretwo na mũrango actually na bara ĩngĩ ngoretwo nayo nene mũno na kĩama gĩkĩ kĩerũ nĩ rĩrĩ nĩ kuga atĩ rũtirĩ kĩndũ twenda kuma thirikari ĩno kinya tũkamĩeheria. Ati mũndũ akarũgama akauga nĩ rũtenda kumuona matigoke gũkũ matigeke ũndũ gũkũ twĩumie in fact no atirĩrĩ mwecimu ndũĩ no wega wa mwega ũgĩcirwo ta wa mũru okorwo ndiĩ mũru nĩ ũrĩkũ na mwega nĩ ũrĩkũ no president William Ruto rĩ nĩ arũgamĩte kĩng'ang'a-inĩ na akaria o mĩario ngĩrirĩtwo nayo na akauga atĩrĩrĩ ta rĩu na gũkũ ikamba-inĩ nĩ ararĩ kuo arauga atĩ ũthii wa na mbere wagĩte gũkinya ikamba-inĩ tondũ rĩngĩ atongoria a mwena ũcio nĩ maregire kũnyitana na thirikari. Agacoka akaria ũhoro wĩgiĩ na gũkũ Nyanza akauga kuma rĩrĩa Nyanza yaingĩrire thirikari-inĩ kana former prime minister manyitanire nake rĩ gĩcigo kĩu nĩ kĩgunĩkĩte. So rĩu tũngĩkĩoroto mheshimiwa Gachagua nĩ ũndũ wa kĩrĩ Gachagua arauga Gachagua by the way we aroiga atĩrĩ tũtikanyitanire na thirikari. But president nĩ ahĩtĩtie na kuga ũguo augĩte. Niĩ ndakwĩra nĩ ndaria cia mwena witũ na ndakũhe example njega mũno ya candidate witũ wa presidential candidate witũ wa 2022 arĩ Raila. Na nowe ũraquote ũkoiga Raila rĩ abangĩte maũndũ make agatwara na kũu. Niĩ ona ndikwaria cia thirikari ĩno kenjari ya thirikari ĩrĩa ndarĩ ya 12 parliament. Twegera 12 parliament rĩ nĩ gakinyire handũ Uhuru akĩgĩra Raila, right? Na magĩikara thĩ na niĩ ndarĩ mũndũ ũmwe wa kugaga ndatindaga ngiuga twambe tutigane na ũteti, twambe turutire andũ arĩa matucagũrire wĩra nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ũrakwĩra kana nĩ ũgakorwo ho 1 2022 number 2 kana nĩ ũgacokio wĩra. Rĩu rĩ niĩ ndiacokirio wĩra ta mũmbunge wa Nyĩrĩ no ũmũthĩ Kimani tũngĩthiĩ nawe Nyĩrĩ thiangĩthaio nĩ andũ nĩ ũndũ wa wĩra ndarutire ndarĩ kuo na mũndũ wothe warutire wĩra kana nĩ acokire kana ndacokire no atigire waheithia gĩtĩo kũrĩ andũ arĩa mwĩnao. Mũmbunge wothe wĩ gĩtĩ-inĩ thaa ici ona tũgĩthaka siasa cia haha igũrũ ririkana tũtiracagũrana ũmũthĩ kana rũciũ twĩna hakuhĩ mĩaka ĩrĩ twĩna mĩeri 23 tũgakinya gĩthurano kĩu kĩngĩ mĩeri 23 rĩ ciana nĩ irathiĩ cukuru bara nĩ irakwo we Kimani nĩ ũratinio igoti ũmũthĩ na igoti rĩu nĩrĩo mbeca nĩrĩo thirikari ĩroya ĩgathiĩ ĩgeka nayo development. Niĩ ũgĩ ũrĩa ngoragwo naguo ũnjĩrĩte atĩrĩ tũgĩbanga ona tũgĩkorwo tũrabanga gũkeheria Ruto 2027 tutiambe tugire kĩrĩa tũkũgira gwĩ thirikari ĩno angĩkorwo andũ arĩa matamĩcagũrire ODM nĩ maragĩra rĩ no mheshimiwa rĩ harĩa ndĩrenda hihi tũtherie na ndanyita ũgĩcoka nginya na thutha 2018 angĩkorwo rĩu thirikari kũgerera president ĩrenda gũset stage atĩ mũndũ nĩguo amũkĩre ũtongoria na nĩ arĩtie mĩario na ĩkaiguĩka nĩ andũ rĩ no nginya akorwo thirikari-inĩ rĩ mĩario ta ĩyo rĩ ũngĩmĩtaũra atĩ Uhuru nĩ ugaga ũguo. Uhuru ndaugaga ũguo. Ndauga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ he atwarĩ thirikari na ndauga niĩ atwarĩ thirikari-inĩ rĩ ODM yaingĩra thirikari-inĩ rĩ yanjirie kwaria ũguo, right? Kenye kweli sasa tuko kwa serikali na tukianjia kuhurwo mũno in fact Uhuru nĩgetha andũ marege kũmũthikĩrĩria matongoretio nĩ Gachagua ũyũ augaga kuma rĩrĩa Raila aingĩrire thirikari-inĩ development yothe thiaga ku Nyanza. But cira ũcirwo mwega
wa mwega na wa muru undu umwe na ndaheana example yo Uhuru ahurwo andu aria mamuhura Mount Kenya nigetha matware andu kiama kia UDA mamuhuraga makiugaga we kuma waingira thirikari no atwarire development Nyanza, which was not true, but the argument was thirikari ni ku turenda na fata maugaga twathie gwethera thirikari nigetha tugie development. He mundu roigire atiri kaundu ga fata muno Kimani fata ti gwetha thirikari, fata ni guteithio ni thirikari. Ithuĩ angĩkorwo he gĩthomo tũgũbatara tũthome ta andũ a kĩrĩma tutigethage thirikari tugacoka tukoima tugatigira andu angi. Riu andu aria maingirire UDA niguo ndimathekagirira nini na njire horo ma ni kumathekagirira ndimathekagirira. All right. Dire maingirire matuingatire thirikari ithuĩ ta Jubilee makioya thirikari mandu a kĩrĩma makiingira UDA magioya thirikari moime manjie gutwira thirikari ino ni njuru na ni nyumwa mirehire mwaigwo nuko thirikari niyo mugibanga tariu muthi gocagura nuko akiuga ta mutongoria urari thirikari ni uraumire ri angiratwira turabanga kuruta mundu 2027 no mbere ya twibange kumuruta ri ureguaga andu magire kiria maragira indiraga andu mwetwo State House irai mbeca icio ni cianyu bara ici turaheo ri irai ni cianyu thibitari yakwo ri gira ni yaku tikwira andu marege kuruta wira na thirikari. What is your assessment mweshimiwa ya uthii wa na mbere thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kuma rĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua eherire gĩturwa-inĩ? But then I actually don't understand ndiyo nikitumaga gutuike ati tutirathi na mbere ni undu ndionete kindu gicenjetie gatagati ka rĩrĩa Gachagua ari kuna rĩrĩa atari kuo, because kegwire ndaguo uguo niki thiaga Nyeri every week bara ino ya nyina ndiuka ni wiriga guthii Nyeri. Uhuru akiuma gĩtĩ-inĩ ri ndukari jini hindi ya njagia kuma Keno kinya Marua umuthi ndukari jio tiga karatina harakwo ni thiru yakwo ni thirikari ino. Gachagua aroririo riria ri wedina andu kuria wa Munyoro audio araugire guti wiro rarutwo, and sometimes it's important ndu kiria gitumaga tuonekana turahenania ri ni andu kuri andu mageragira bara yo muthenya ni tuheane uma hari uri no tugacoka na tugebanga tutigatuike ati turarugama tukauiga guti wiro rarutwo ni thirikari ino ni turawona. So angikorwo ni wetikitie president ni arutite wira Mount Kenya, let me tell you ni ndirenda kurwa bara ya president ni arutite wira kada rutite. Me I am seeing what I am seeing. No wonete ni arutite. I have seen githondekwo, I have seen thibitari githondekwo gwakwa Nyeri ndikuo gwakwa gwitu Nyeri twina nyumba 1000 cirakirwo cia housing. All right. 1000 units. I know people who have gone to hospital na makarihirwo thibitari. Now that doesn't mean ni ndenda gucokia Ruto 2027. But urenda kumuruta niki? Because first and foremost ni wa kiama kia Jubilee ndenda gutongoria ithu ta Jubilee ri ni twenda twina mibango itu tutarikirie tungenda guthi na mbere nitakunjuria ni undu twina MP witagwo Mathengera ni arahe basari ri ndenda kumuruta niki? Ndenda kumuruta ni njui no heane basari kumukira. The same thing applies. Do we as Jubilee think we can do a better job? Yes, we do. So ni tuke offer kuri andu, but we are going to offer them because we tariu umuthi I keep insisting kuna ciana cirathi cukuru Nyeri town ni ndi andu aingi muno ma supportaga Nyeri town. Ndingira mundu wa Nyeri town ndagathi gwitia basari kwi Mathenge eterere gacoka. Do you understand? In fact yego ndi kumuonia basari ihuragio uu na uru ndona ta maundu ma Mathenge matarathi wega biu ri wathie ri gerera haha nigetha uteithe Gachagua ni undu rari thirikari-ini ri aigo ni gukora gitwira thiri cio tungiteithika ithui kirima thirikari-ini ino mbere ya tumieherie ti gutura tutikagerie do you understand? As a leader Kimani Raila uri ekaga ri ahotwo ri ikaraga thi na andu akimagabanga thirikari ino ratuhotire ri twina miaka ingi 5 twibange tugerie kumiruta no miaka ino 5 mbere ya tumarute ri ni matwakire bara ino matwakire haha akegagatia agetwo riu Gachagua iko no agio no kora akegagatia etwo ori urenda atia tha ici but okay kwegagatia ngikone ndanyita context ya kwegagatia ni kurehe thina wa haha na haria maundu ta macio guo. Deputy president wa tene akoretwo agiukira thirikari ino na kuga maundu maria hihi matarekwo. So ni kwegagatia kuriko kungi hihi aigo ni gukora akiuga maundu maria arenda mekwo. You see tutingitura ati we warugama handu television-ini kana radio-ini wira waku ni guturirikania maundu maria matarekwo turirikanie macio, but also ni undu wina king'ang'a kiu na wina wigiririki ucio na ni wenda tugwite mutongoria wa ruriri ri
The other thing you need to be doing is demanding for the things you see specifically. Reke nguhe muhiano. Nä akoretwo akäaria å horo wa magoti maya ma nyũmba icio auga kwa mũhiano rĩngĩ nĩ cigĩakĩtwo kũrĩa Nyĩrĩ na akauga atĩrĩrĩ magoti macio rĩ nyũmba nĩ ciabatiĩ gwakwo na agakorwo akĩheana mũhiano wa hĩndĩ ya President Uhuru Kenyatta akauga hĩndĩ ĩyo nyũmba nĩ ciakirwo na andũ matiatindĩkirwo ũhoro wa magoti akiuga atĩrĩ magoti maya no meherio na gwethwo njĩra ĩngĩ hau naho tũkiuga atĩ Gachagua thĩna wake ũkoragwo ũrĩ kĩ nĩ ũndũ kwĩna mĩtambo mĩingĩ mũno ĩthiũrũrũkaga kĩrĩa-inĩ akiuga mũndũ ũrahũrana na waki wa nyũmba na okorwo arĩ mũndũ mũkĩgu we mwenyewe rĩrĩa arĩ thirikari-inĩ. So part of his problem nĩ argument ciake rĩmwe nĩ ciagaga integrity nĩ ũndũ rĩrĩa arĩ thirikari-inĩ rĩ nĩ supportaga housing na housing ĩyo kuma thirikari-inĩ ĩno yaingĩra yanjirie gwĩkwo na andũ gũtinio na hau hatirĩ na ngũrani na ũrĩa Raila areka kuma rĩrĩa Raila aingĩrire thirikari-inĩ rĩ maundu maria mothe matumite mathie na guku barabara ri nimo magarurukire na nimo arahurira ndebe thaa ici what is the difference nake akire the other side the difference is this Raila ri andu ake ni mateithika aratumira hinya uria enaguo woteti na wa opposition uteithia andu ake Gachagua aratumira hinya uria enaguo wa opposition angenda tuhinyiririke muno angenda andu mafutwo angenda andu marutwo thirikari-ini Teru arugama kuiga mundu wothe uraruta wira na thirikari ino ya Ruto ni mukunyaniri right twajie na ati muthuri wetagwo Kanja ni Inspector General wa borithi no wa Mathira right ungioria Gachagua angenda Kanja aume thirikari-ini no ndaugite uguo but you see urauga andu aria othe maruta wira na thirikari ino ni akunyaniri ndaugite uguo no I'm just giving you an example urauga andu aria othe maruta wira na thirikari ino ni akunyaniri ri how do we distinguish which one you mean which one are you talking about no uga ateti ni makuigatire na ni mathukirie ruriri we niwe waigatirwo andu aria mari cabinet ri waingiritie ri na we mwenyewe ugatwira uranegotiate cabinet ino iko na andu 8 a Mount Kenya iko na PSs mega nona andu acio batiri marutwo we niwe urarutirwo wi wiki no ri gwatwika andu ni marutirwo thirikari-ini ino na worio ni ndona mundu etagwo Mutahi Kagwe wa Nyĩrĩ wayo ni ucio ni mukunyaniri wa ruriri ukerwo ni ndirona ng'ania Kabogo ucio ni mukunyaniri what are you talking about at what point do you when we utwikaga when you could define andu aria makunyanagira like goria tere mweshimiwa mesha ya kumenya andu kana me thirikari-ini kana matire thirikari-ini kwa muhiano tutumira gicigo kia Mount Kenya ri kwina asiasi acio wa gweta me thirikari-ini as individuals how do we measure ati gicigo kia Mount Kenya ge thirikari-ini kana gitire haya tugagitie thirikari-ini ate ni undu ni Gachagua mbere ya Gachagua oime ri twari thirikari-ini oima ri tugitukani twoimire oima because agiko twari thirikari-ini Gachagua ari thirikari-ini ri agiratwira kuma ndoima ri ni twoimire na twoimire niki ni undu ndoimire na Kabogo akiuma na ng'ania akiuma gutire mundu tigarite thirikari-ini today mundu umete thirikari-ini no Gachagua na Gachagua oima ri gite kiu giake ri kiahigo mundu wa Kirima are we together so as far as I'm concerned argument agiko Gachagua niguo gakirima ge thirikari-ini nduke na ma CSs anana na ma PSs ri na mari ohori no akiuge ni kiumire riu thaa ici kirima ge thirikari-ini as far as I'm concerned when ni that tumena ciugo ciake I'm not even arguing myself no ona akiuga kirima ge thirikari-ini hindi ĩrĩa ari kuori I don't necessarily mean I used to agree with him but he held that argument na akimirikiria na akimirimira fiu na akiuga gutikanae gutuika na kwina mundu wa gukuthikirima thirikari-ini twina ma CS anana twina ma PSs mega nona twina ki koguo twi thirikari-ini iriku ino so aroima oima ri ma CS maya manana ri mari oho ma PSs maya 10 na kindu ri mari oho andu aria mari na iturwa cia parastatal mari oho no muthi Gachagua rau akirima nikiroimire na nikio njukaga ngoria atiri kinya ndathie mtandao-ini ramba njuragie na ngihura itheru ni undu njuragie atiri haya koguo Gachagua arenda gutwira we niwe Kirima ari thirikari-ini Kirima gi thirikari-ini oima thirikari-ini Kirima nikio ima because agiko Mutahi wa Kagwe niwe CS wa Rigacha Alice Wahome niwe CS wa Migunda mundu gwitwo Kabogo niwe CS wa ICT mundu gwitwo Lee Kinyanjui niwe CS wa Trade na matiri marauma thirikari-ini ri na ona riria Gachagua ari thirikari-ini andu acio mari kuo na Gachagua auma thirikari-ini gwekirirwo Kindiki wa haha Tharaka Nithi ri no riu kuratwika Kirima gitiri thirikari-ini no riria ari kuo kiari thirikari-ini koguo no tukirikanire Gachagua niwe Kirima
tutanakinya gwika conclusion ita yo ri I mean we twari horo ama Kimani ndu wa riri twari horo ama na niguo ndirenda twarie Kameme twari turugame na kihoto umuthi wi Kameme-ini witagwo Kimani koguo hena mugikuyu uraruta wira wa kumemerekia Kameme ungibutwo wira umuthi Ngũnjiri wa Mbugu aikare gitini kiu gĩa kuri no gikuyu ni marutirwo Kameme na niho hau ndirenda ututhererie riu kuringana na muonere waku atiri. Ni muonere wakwa. Muonere waku eta mutongoria wa gicigo kia Mount Kenya. Atubanga ndu wa riri. Agikoni atwirire twikirima twi thirikari-ini riria ari kuo na ma CS manana na ma PS 10 na kindu ri no muthi kirima giti giake kiahirwo Kidiki ma CS maria manana mari oho ma PS maria 17 mari oho iwago ni gutuhe njirengi ya kumenya kirima giku kana giti tweheretie atongoria ri muingi wa Mount Kenya we thirikari-ini kana weja hindi yo ari thirikari-ini atia twari uhoro ama mundu gwitwo Kimani riria Gachagua ari thirikari-ini ri muingi wa thirikari muingi wa kirima ari thirikari-ini atia andu aria manegenaga ni undu wa thirikari-ini no matiraje kunyegena Gachagua ima manegena kinya mbere Gachagua ime na Gachagua hindi yo ugaga we ari thirikari kirima gi thirikari